Tũtarĩirie mũno na nĩ tũmbĩte gũkinya section ĩrĩa tugaga rĩngĩ nĩ ya ciũria. We wĩna kĩũria na hau nĩ ũkũhota gũkĩmũria na nĩgetha agĩgũcokerie. No igũrũ rĩa mothe nĩ atĩ ndũngĩgĩthondekerwo rendio-inĩ, nĩ atĩ no nginya mũcemanie na ndagĩtarĩ nĩgetha agũthuthurie na nĩgetha akĩmenye thĩna waku wega nĩguo ũrĩkũ. Karibu sana daktari, na mbere nene nĩ gũkĩgeithia mũthikĩrĩria. Thengiũ mũno, Man Saimo. Mũthikĩrĩria wa Kameme Radio, ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngũririkania rĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Ann Kamunge, ngoragwo ndĩ mũrigitani wa mathĩna ma mahĩndĩ gũkũ Nairobi. Yes. Asante sana na karibu Asante sana. Pia. Na nĩ gũkiurire. Nĩ kurire. Na nokĩo gĩatũma njererwo. No tugaga mbura nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo. Ĩĩ. Very good. Ũguo nĩ kĩrathimo na yũkaga kũnina thahu. Nĩguo. Ĩĩ. Haya. Ĩĩ nĩ. Na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni nĩ agwĩkĩra kũrĩa online Yes. nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkorwo mena mathĩna ma mahĩndĩ kuma nja wa bũrũri na arĩa angĩ mangĩkĩenda kuona nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũyũ tũkoragwo twĩ nake kũrĩa kwa Facebook thĩinĩ wa page itũ ya Kameme. Good. Haya, nĩ harĩ ũndũ ndoririo kuma wathiĩ ona na ngwĩciria gĩtiarĩ kĩũria kĩmwe kĩa ciũria iria ndonete haha, na nĩ njũĩ mũndũ ũngĩkorwo ena kĩũria tũtacokire no egũcokera, no egũcoka o haha tondũ nyingĩ nĩ twagĩcoketie. Thĩna wa mahĩndĩ, especially mũgongo. Mũgongo. Nĩ ndaiguire waria mũno na ũrikĩru mũnene mũno ta mathĩna ma mũgongo makiumanaga tu na ũhoro wa rĩngĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ kũrĩ mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra we ndakoretwo akuĩte mĩrigo mĩritũ no nĩ arĩ thĩna wa mahĩndĩ na ndathiĩte thibitarĩ. Rĩu agakĩũria kana hihi nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria. Good. Kĩũria kĩega mũno. Nĩ twaugire mũgongo ũrĩa kaingĩ ũkoragwo ũgĩtura andũ rĩ, nĩ mũgongo ũtugaga wa njikarĩro kana ũyũ ũkuaga mĩrigo, na nĩguo twĩtaga the lumbar sacral spine. Kĩũria kĩu kĩoria atĩrĩrĩ, ndĩgĩbabanue, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria gũturwo kwa mũgongo? Njuge ĩĩ. Last time nĩ twa discussire tũkiuga atĩ mũgongo ũcio nĩ ũturaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo arthritis. Arthritis twaugire nĩ kũrĩka kwa mahĩndĩ thĩinĩ wa mũnyiginyigi ũcio tũretaga wa gũkua mĩrigo rĩ, onaguo nĩ ũkoragwo na joint na nĩ tũhĩndĩ tũrĩa twĩtagwo the vertebrae. Nĩ true. Nĩ tũtuĩkaga twa kũrĩka na tũkarĩka nĩ arthritis. But now kĩũria gĩaku kĩoria kana nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria. Factors iria ingĩkorwo igĩcũngĩrĩria gũturwo kwa mũgongo, one nĩ ũritũ wa mwĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩna kiro nyingĩ cia mwĩrĩ, nĩ ikoragwo igĩcũngĩrĩria gũtura kwa mũgongo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ndaugire he kĩndũ gĩtagwo muscle spasms. Hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna ũritũ mũingĩ rĩ, na ũritũ ũyũ nĩ ũrĩa tugaga wa abdomen kana nda ĩgakorwo ĩ nene, ĩgakorwo ĩgucĩtie mũgongo wa na thutha kana mahĩndĩ ma na thutha, nĩ ũkũgĩa na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo. Kaũndũ kangĩ gakoragwo gagĩcũngĩrĩria nĩ activities iria tũkoragwo tũkĩruta. For instance, andũ arĩa mathiaga thĩinĩ wa gym nĩ mathiaga mageka kĩndũ gĩtagwo weight lifting, kuoya weights nĩgetha ma build muscles. Ũngĩaga kuoha mũgongo waku ũcio tũreta the lumbar sacral region kana harĩa nda-inĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo ũgĩturwo nĩ mũgongo. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria gũturwo kwa mũgongo apart from gũkorwo wĩna thĩna ta wa arthritis. Kaũndũ kangĩ nĩ ũrĩa tũikaraga. Mansaimo, ũngĩrora ũrĩa njikarĩte rĩ, gĩtĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, no kĩiname ingĩcoka na thutha, ng'arie ngingo yakwa ndayũke na mbere. Sitting postures nĩ ikoragwo ikĩcũngĩrĩria gũtura kwa mũgongo. Koguo nĩkĩo tugaga hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ, ikara at an angle of 90. Ũguo nĩ kuga atĩa? Iria twĩtaga nyama cia njikarĩro na Gĩkũyũ kĩega ciĩtagwo thende, cikare naguo mũgongo ũkorwo wĩ straight. Wakorwo wĩ straight, ũkũform ĩrĩa twĩtaga angle ya 90. Koguo mũgongo ũrĩa ndũgũtuĩka wa kũhacwo kana wa kũinama, ndũgĩa na thĩna wa mũgongo. Good. Nĩ kũrĩ andũ aya rĩu me mĩaka-inĩ ĩno ya 40 Ĩna. kwambata. Kwambata. Na andũ acio nĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo they are very active tondũ nĩ maragĩteng'erania na mũtũrĩre, nĩ kuona rĩu maica ta marakĩbatara gũgĩteng'erio mũno. Na nĩ ũgĩkoraga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ e mĩako-inĩ, e kũrĩa kũngĩ, nĩ mũndũ rĩngĩ wa wabici-inĩ na andũ acio nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ Kaũndũ kanini mũno gatũma thiĩ thibitarĩ. Atũma thiĩ thibitarĩ. Nĩ ma activities iria tũkoragwo tũkĩruta rĩu, ta andũ acio makoragwo mĩaka-inĩ ĩyo ya 40. One thing, rĩrĩa twakinya mĩaka-inĩ ya 40 rĩ, tugaga already nĩ ũrĩte cumbĩ, no uma kũrĩa kwa Gen Z woka gũkũ kwa ũkũrũ-inĩ. Mahĩndĩ nĩ mathiaga makũrĩte, magĩaga na kĩndũ gĩtagwo degeneration, so nĩ kũhũtha mathiaga mahũthĩte. Na ngũbabanua kĩũria kĩu na mũno mũno harĩ atumia. Women makinya age-inĩ ya 40 rĩ, aingĩ at the age of 45 gũkinya harĩa 50 nĩ makoragwo na gũkorwo magĩturwo nĩ mũgongo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mahĩndĩ ma mũgongo nĩ mathiaga makĩhũthaga, na nĩ harĩa tugaga nĩ magĩaga na condition ta iria twĩtaga osteoporosis, kũra kwa minerals, mahĩndĩ marĩa makahũtha, na nĩkĩo disk ĩgatuĩka ya gũkomerwo nĩ mahũndĩ, nĩ mahĩndĩ marĩa mahũthĩte. Koguo mĩaka-inĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ matuĩkaga a gũturwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa kĩndũ kũreta degeneration, gũkũra kwa mahĩndĩ magatuĩka ma kũhũtha. Good. He mũndũ worĩtie ũhoro wa mĩkomere. Mĩkomere. Ah, mũkomere rĩ, nĩ tuge nĩ ta ũtukũ rĩrĩa tũkomaga. Tugaga thĩinĩ wa ũhoro wa mahĩndĩ rĩ, mattress ĩrĩa ũkomagĩra kana harĩa ũkomaga rĩ, reke hakorwo he homũ, atĩ wakomera kĩ mattress ĩyo ndĩgũtuĩka ya kũhondera. Yahondera nĩ interferega na curvature ya the spine. Harĩa he kwĩyuna, nĩ hekũgĩa na dislocation kana disk ĩtuĩke ya gũkomerwo, ũkagĩa na ruo. Koguo mattress iria twagĩrĩirwo nĩ gũkomera rĩ, nĩ iria nyũmũ ũndũ ĩtekũhondera. Ĩĩ. Na ndagĩtarĩ, nĩ ngũririkana hĩndĩ wataragĩria ũhoro wa joint cia maru. Maru. Na ndikĩũĩ kana nĩ joint ciothe kana no icio cia maru, nĩ wagweta kĩndũ gĩtagwo disk. Disk. Yes. Ĩĩ. Na he mũndũ woririe akĩũria kana disk ĩno ĩngĩtuĩka atĩ waigire nĩ kũrĩka nĩ ĩrĩkaga. Kũrĩka ĩrĩkaga. Ĩ, ũkĩũria kana nĩ ĩtiritagwo ũndũ ĩngĩhona ĩ kana no nginya gwĩkwo surgery. Okay, ngĩthomithania ũhoro wa maru rĩ, ndathomithirie ũhoro wa maru na thĩinĩ wa mũgongo ũrĩa twĩtaga the spine. Wauga ũhoro wa disc, ũraririkana ngĩthomithania ũhoro wa mũgongo. Wa mũgongo, yeah. But thĩinĩ wa maru, kĩrĩa kĩrĩkaga nĩ ĩrĩa ĩtagwo the cartridge. Yes, the cartridge, yeah. Na thĩinĩ wa maru rĩ, iru rĩkoragwo rĩ joint kana nĩ kĩrũngo gĩkoragwo gĩthondeketwo nĩ mahĩndĩ matatũ. Hena ihĩndĩ rĩa the thigh bone ĩrĩa twĩtaga kĩero, na mahĩndĩ merĩ ma mũthirimo matikoragwo mahutanĩtie. Nĩ hakoragwo na ngirithi gatagatĩ, na nĩ hakoragwo na ĩrĩa ĩtagwo the cartridge. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa thĩna ũyũ twĩtagwo wa gũturwo kwa maru rĩ, na kaingĩ akoragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo osteoarthritis rĩ, nĩ kuonania cartridge ĩrĩa nĩ ĩrĩkĩte. Na cartridge tugaga it's a protective layer, nĩyo ĩgiragia ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda itikahutanie, na noyo ĩrĩkoragwo ĩgĩtũrutĩra kĩrĩa twĩtaga the ngirithi. So cartridge ĩyo ĩngĩthira rĩ, mahĩndĩ marĩa rĩu manjagia kũhutania. Koguo nĩkĩo wonaga andũ mahũrwo mbica rĩ, nĩ tondũ nĩ athire thibitarĩ nĩ gũturwo kwa maru rĩ, akerwo iru rĩrĩa nĩ rĩrĩkĩte, wĩna osteoarthritis. Noho ndaugire atĩrĩrĩ, nĩ tũgradaga arthritis. Rĩu nĩgetha njokie kĩũria gĩaku, nĩ gĩthondekagwo rĩkahona. Cartridge ĩrĩa ndĩũkĩraga mũthenya ũmwe ĩgatuĩka ya kũrĩo ĩgathira, ĩthiaga ĩrĩtwo kahora kahora. O ũrĩa ĩrathiĩ ĩrĩtwo, narĩo ihĩndĩ rĩgatuĩka exposed, o narĩo rĩkarĩka kahora kahora. Koguo nĩ tũkũhũra mbica, tũgakwĩra wĩna ĩrĩa early stage of arthritis kana tũgakwĩra wĩna severe type of arthritis. Hĩndĩ ĩno ĩ at the early stage nĩ very manageable na nĩ very treatable, koguo nĩ ĩhonagwo at the early stage. But now ũngĩũka thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkire mũno rĩ, tũrĩ na gũkwĩra wĩna ĩrĩa rĩu ĩretwo severe arthritis, nĩ kuonania cartridge yothe nĩ ĩthirĩte, na tauga nĩyo ĩra protect mahĩndĩ marĩa. Mahĩndĩ marĩa makanjia kũrĩana, ĩrĩa twĩtaga the wear and tear, na ihĩndĩ rĩrĩa nĩ rĩanjagia kwĩhonia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ tũhũraga mbica tũkona mahĩndĩ mau mena kĩndũ kĩretwo osteophytes, icio tũciĩtaga bony growths. Andũ arĩa mena mbica ingĩkorwo i nyũmba rĩ, marore riboti harĩa thĩ rĩ, wona rĩtwa rĩretwo osteophytes, nĩ kuonania ihĩndĩ rĩrĩa nĩ rĩageragia kwĩhonia. Arthritis ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yanjirie kũrĩana rĩ, ihĩndĩ rĩkanjia kwĩhonia, in the process rĩka form other bones iria ciĩtagwo osteophytes. Koguo ũguo nĩguo tũkaga tũkagĩa kĩndũ gĩtagwo early stage of arthritis kana ĩrĩa severe, ĩrĩa nayo kũhona nĩ bala. Nĩkĩo tugaga thiĩ muone ndagĩtarĩ o hĩndĩ ĩno. Ihĩndĩ rĩanjia kũnegena, tondũ twaheanire ndariri iria ingĩkorwo igĩkwĩra mahĩndĩ nĩ manjia kũrĩana kũrĩa thĩinĩ wa mahĩndĩ, nĩ manjia gũthegetha, nĩ wanjia gũcemwo nĩ mũrimũ wa heho, na no ndĩci mention. Ndariri cia gũkuonia nĩ ũracemwo nĩ thĩna wa mahĩndĩ, ũrĩa andũ aingĩ moĩ nĩ mũrimũ wa heho. One, nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo cracking sounds, atĩ athiĩ gũkĩra rĩ, maru marĩa makanjia kũgamba. Kũgondoka, ĩĩ. Kũgondoka, that is one. Nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo pain, karuo. Ruo rũrũ no rũkorwo rwĩ iru-inĩ rĩothe, na ruo rũrũ nĩ ta rwa gũthecwo. Wathiĩ gũkinyũkia iru rĩ, ĩ ũkĩrũgama ũkaigua nĩ wathecwo. That is two. Nĩ manjagia kũigua kĩndũ gĩtagwo numbness, kũganda kwa maru mau. Ageria gũkũnjũra maru mau rĩ, araigua nĩ maritũ. Na kũganda kaingĩ tũwonaga wageria gũikũrũka stairs rĩ, ndũngĩhota gũikũrũka ũrĩa tũikũrũkaga kũgũrũ kũmwe kũbuatĩte kũngĩ, ũraikũrũka na kũgũrũ kũmwe kana kũrĩa kũngĩ. Number three, nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo stiffness. Wageria gũkũnjũra maru marĩa rĩ, nĩ tuge nĩ kuchuchuma, ũgĩthiĩ kahinda, ũgĩthiĩ gũkĩra rĩ, ũraigua nĩ mahingana. Ĩyo nĩyo twĩtaga knee stiffness. Koguo icio nĩcio ndariri iria tũiguaga rĩrĩa twanjia kũthemwo kana kũgĩa thĩna ũyũ wa kũrĩana kwa mahĩndĩ, ũyũ tũreta wa osteoarthritis. Mansaimo, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, kĩũria kĩu wanjũria kana nĩ kĩhonagwo, na nĩkĩo rĩu ndageria gũkĩhingũka makĩria. Andũ aingĩ rĩrĩa magĩa na thĩna wa gũturwo kwa mahĩndĩ rĩ, mateng'agĩrĩra kĩndũ gĩtagwo painkillers. Kũnyua painkiller nĩ tondũ nĩ waigua ruo mahĩndĩ-inĩ rĩ, gũtihonagia. Ĩkoragwo o kũ block the pain. The pain, yeah. No kũrĩa thĩinĩ nĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩana, tũmĩtaga inflammation. Ũkona rĩu iru rĩu nĩ rĩanjia kũgĩa na wũimbo. Hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa harĩana hagĩa na wũimbo rĩ, iru rĩu nĩ nginya nĩ rĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo mahira. Koguo nĩ mokaga tũkahũra mbica harĩa, ũkona radiologist aripoti akauga knee effusion, atĩ iru rĩrĩa rĩna maĩ. Rĩtwa effusion nĩ kũmaanisha iru rĩrĩa nĩ rĩgĩte maĩ, maĩ marĩa tugaga nĩ serous fluid, ĩrĩa tugaga nĩ ta mahira. Koguo harĩ treatment nĩ kũruta tũrutaga manyuarĩ, tũkamaruta. Hauma ha treatment, andũ aingĩ makanyua painkillers. Out of andũ arĩa makoretwo magĩtũthikĩrĩria rĩ, aingĩ mokĩte bado magĩturagwo nĩ nda, nĩ tondũ nĩ agĩire thĩna wa arthritis, wa gũturwo kwa marũngo. Nĩgetha atige gũturwo, akameria ga painkiller. Ma painkiller twamameria mathiaga magatũrehera mathĩna ma nda, arĩa mokaga makiuga nĩ ararũngũrĩrwo, nĩ aragĩa na acid, angĩ nĩ maragĩa na bloating nĩ ũndũ wa ũnyui wa painkiller. So today ndĩramera, waigua ruo, go to the doctor, tiga kũheo painkiller iria wĩheaga mũciĩ. Koguo arthritis at the early stage nĩ very treatable, no woka ĩ very severe, ona nĩ gũtamba ĩgũkorwo ĩgĩtamba thĩinĩ wa mahĩndĩ kũndũ kũngĩ. Good. Koguo no wĩkore wĩ gĩtanda-inĩ No ũgĩthĩnjwo. Wĩkore wĩ gĩtanda-inĩ, no wĩkore wĩ wheelchair-inĩ nĩ ũndũ wa osteoarthritis ya maru. Ya maru. Yes. Okay. Sawa sawa, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya na ndagĩtarĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge, na ngũgĩciria nĩ ũrathiĩ na mbere ũteithĩkĩte. Na no ũtũme kĩũria gĩaku kũhĩtũkĩra 20014, kĩũria kĩgemainie na thĩna ũrĩa ũkĩrĩ naguo wa mahinda, ĩkorwo tũtiacokirie kĩũria gĩaku hĩndĩ ĩyo, kana Wednesday, Tuesday ĩrĩgĩte, nĩgetha agũcokerie mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega, nĩgetha ũgima waku ũkorwo wĩ mũrore na ũkarorwo na njĩra ĩgwete. Na mbere ya mataũni magĩũkĩrĩte, tũkoragwo twĩ bara. Mbere ya maũndũ mothe nĩ kwamba gwĩ scan kĩndũ gĩtagwo headlines, kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marathondeka mũthenya ũcio, tracking the markets, nĩ kũrora ũrĩa thoko ihana, na ningĩ gũteng'erania na trends kana maũndũ marĩa maragĩ trend mũthenya ũcio, na ng'ano iria igũgũthondekera mũthenya waku wĩ wothe. Amka Kenya ĩno tugaga to tabarĩra thĩinĩ wa K24 TV. To tabarĩra nĩ njĩra njega ya kwambĩrĩria mũthenya harĩ mũkenya o wothe, na nĩ thĩinĩ wa K24 TV o mũthenya wa Monday nginyagia Friday, thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Adam Capital nĩ maragwĩtĩra project yao njerũ, nĩyo Zuri Springs. Zuri Springs ĩ mwena wa Juja, kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ waku, tondũ ĩ thĩinĩ wa gated community, kwĩna maĩ, thitima, ready title deeds, barabara cia thĩinĩ nĩ njega, hamwe na natural dam. Broti ya 50 by 100 marakwereria na thogora wa gũtumũra wa 3.3 million. Oho Adam Capital nĩ manyitanĩre na partners ta M Ratiba na KCB Tatu City nĩgetha magũteithĩrĩrie kũrĩha o kahora kahora. Ũrarĩha deposit ya ngiri 990, balance ũkaheo payment plan ya nginyagia mĩaka 10. Mũbango-inĩ ũyũ no ũthure kũrĩhaga o mũthenya, o kiumia kana o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0111 053 724. Zuri by Adam Capital, own with E. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma NIBS Technical College. O ta ũrĩa mwere mwega ũmenyagwo na ngetho, NIBS Technical College nĩ college ĩmenyekete wega na tũkaheka gĩtĩo mũno tondũ graduates aitũ nĩ mahotete kũ demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itũ to skills ciki, we lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Gũkũ NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mũciari ũrĩ na mweke gũthomithĩria mwana waku gũkũ NIBS Technical College kothi-inĩ ta journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 38. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Tebu, simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho. Karona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa gĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemania na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Tony Young, DJ Dibul, Dada Sara na Kufai. Joene oene joene daetirie Joera. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria Jamaa Supermarket, Oginga Odinga Street. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kameme, kayo kamoinge. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Asante sana, reke tũcokererie na ndagĩtarĩ, na ndagĩkwĩra angĩkorwo wĩna kĩũria no ũmũtũmĩre kũhĩtũkĩra 20014 na nĩ egũgĩcokeria na njĩra ĩgwete. Nĩ tũrĩ andũ arĩa twĩtaga matereba arĩa matwarithagia rori iria ciĩtagwo long distance, na nĩ ndĩrona ta mokĩte na thĩna ũcio wa njohero. Ah, ona no nyonete aingĩ wiki ĩno tondũ last time nĩ twa mentionire. Ndereba iria ikoragwo igĩikarĩra gĩtĩ for a long period of time, cikaragĩra of course na iria tugaga gluteal region. The more waikara thĩ for a long period of time ũtekĩte exercise rĩ, nĩ tũgĩaga na gũturwo kwa mũgongo. Na kũringanaga nĩ atĩa wũikarĩte. He kamũikarĩre tũikaraga nako karĩa getagwo ga kwĩhaca. Mũgongo haha thutha ũgakorwo ũgĩtigara na space. Ndereba ĩratwarithia ngari ici cia rori kũraihu rĩ, nĩ ĩhacaga mwĩrĩ. Koguo spine itũ narĩ korwo nĩ njũkire nayo mamĩone rĩ, Agĩaga na kwĩhaca tũhĩndĩ tũrĩa twa mũgongo, tũgakomera tũ disc, tũgakomera nerve. Ũguo makomagĩra nerve ĩrĩa ĩtagwo the sciatic nerve, nĩkĩo makoragwo magĩturwo nĩ mũgongo. Ũguo nĩ tũmeraga warĩthiĩ mathaa ta 2 uma nja stretch magũrũ maku. Harĩ ũrĩa ũthiĩ gũkoma rĩ, ona nginya physiotherapist nĩgetha agakorwo agĩgwĩkithia mazoezi ma mũgongo ũrĩa, na ndũgaikare for a long period of time. Yes, koguo mĩikarĩre nĩ ĩcũngagĩrĩria gũturwo kwa mũgongo. Yes. Mũndũ raiga aturagwo nĩ joint ciothe. Aiga ndagĩtarĩ, nduragwo nĩ joint ciothe, thĩna nĩ kĩ? Rĩu ndikĩũĩ. Ah, gũturwo kwa joint ciothe rĩ, okay, nĩ ndaheanire the different types of arthritis tũgĩkoragwo nacio. Ah, tũkiuga arthritis ĩno ĩtagwo osteoarthritis, ĩturagia joint ici nene. Na joint nene nĩ ta ici cia maru, ciĩgokora, kana gũkũ ciande-inĩ, kana tũthũng'wa-inĩ. No nĩ tũrĩ tũ joint tũrĩa tũnini tũrĩa twĩtagwo the small joints. Tũu natuo tũngĩtura rĩ, mũno mũno twa moko, na tũkorwo twĩna wũimbo rĩ, tũkamĩta rheumatoid arthritis. No still, man Simon, okay, twaragia ũhoro wa arthritis tondũ njĩtĩtwo gũka kwaria ũhoro wa mĩrimũ ya mahĩndĩ. Still no tũkoragwo na, no ũkorwo na ti arthritis ĩragũthumbũra, no ũkorwo na mathĩna mangĩ, ta rĩu arĩa me thĩna ta wa brucella, arĩa makoragwo na malaria, na angĩ nĩ makoragwo na mathĩna ta ma infection thĩinĩ wa thakame, nĩ tũgũkora nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ. Waigua ta ũyũ arauga joint ciothe. Joint So ciothe. nĩ wega athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, athimĩrwo, ere ndagĩtarĩ nĩgetha tũmenye hasa thĩna nĩ kĩ, tũtigakiuge no arthritis ĩturithagia mahĩndĩ. Mahĩndĩ. Yet we have other medical conditions ingĩkorwo igĩturithia mahĩndĩ, toguo ndauga malaria, na ũkorwo wĩna brucella na mĩrimũ ĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũretwo Danson Mbũrũ kuma kũrĩa Kandara, na arauga nĩ aroria nĩkĩ gĩtũmaga maru make marute thauti. Good, tugire ĩyo nĩ ndariri ya kuonania mahĩndĩ marĩa mena thĩna. Maru nĩ irũngo. So thĩinĩ wa irũngo rĩa iru rĩ, nĩ tauga kwĩna kĩndũ gĩtagwo cartilage, na nĩ hakoragwo na the space ĩrĩa ĩkoragwo na synovial fluid. Thĩinĩ wa space ĩyo kũngĩingĩra rĩera rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩtua gũthiĩ rĩ, rĩera rĩu nĩ rĩethaga kũrĩa rĩgũthiĩ, koguo rĩka produce the cracking sound, kũgamba koko. Number two, maru mau angĩkorwo nĩ mareka atĩa, nĩ marahutania, nĩ athiĩ arorerwo thĩna ũcio. Manse tugaga andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa ruo. Na nĩkĩo tũraheana ndariri ici. Apart from ruo rĩ, ndariri ici rĩ, nĩ igũtũme gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ Ndagĩtarĩ. mũtaaramu. Ĩĩ. Ena mũndũ raiga nĩkĩtwo CT scan. CT scan Kwa ya harĩa ankle. Ankle. Nĩ kĩrĩa nĩ gathũng'wa. Nĩ gathũng'wa. Ĩĩ, na akĩrwo ligament ciake nĩ nĩ ndarũku na nĩ egwĩkwo surgery. Aroria what are the risks? Okay. Ligament tear, thĩinĩ wa gathũng'wa nĩ tũkoragwo na iria twĩtaga tendons na ligaments. Ekwo CT scan rĩ, nĩ yakĩonanire the tear, ndĩrauga specifically nĩ ĩrĩkũ, but high probability nĩ harĩ ĩrĩa ĩtagwo the Achilles tendon. Kaingĩ ĩyo nĩyo ĩgĩaga na tear. Repair is through surgery, no risk angĩkorwo nĩ agũthiĩ one a good orthopedic surgeon, amũthĩnje wega kana eke operation ĩyo wega. Ĩĩ, there is Thank you. no risk. Asante sana. Yes. Na tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya na ndagĩtarĩ Ann Kamunge. We onawe wĩna thĩna, ririkana nĩ kũhĩtũkĩra 20014, na nĩ egũgũcokeria kĩũria gĩaku na njĩra ĩgwete. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata nĩ makwarĩirie kĩgomano kĩnene mũno gĩa kĩbiacara, nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Na kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka Thika Greens Golf Resort, na nĩ tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri-inĩ tũrorete. Na kĩgomano gĩkĩ kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũ-network na investors angĩ, na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Na mĩeke ĩno nĩ ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kavati, SME Parks, Export Processing Zone, mĩeke ya agro processing, na wenda aruti a wĩra gũkũ makoragwo me reliable na marĩ ehokeku. Kaunti ya Murang'a no ĩkoragwo na mĩtaratara mĩega ya ahũri a biacara. Kwĩyandĩkithia ta delegate ũrahihinya *267 *21 hash, *267 *21 hash, na no ciringi 10,000 tu. Tebu, simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa chef nĩwe karahingũra ritho kana ona bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa gĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwaku nja. Ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, DJ Dibul na Kufaito. Joene oene joene daetirie Joera Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria Jamaa Supermarket, Oginga Odinga Street. I choose Petans. Nimechagua Petans. Dashagura Petans. Petans My Choice Campaign. Kuma Petans Driving School. Gũkũ Petans nokuo ũrathomithio a comprehensive driving skill set ĩrĩa ĩmbaibĩtio na soft skills ta first aid training, road safety skills, motor vehicle maintenance na traffic act orientation. Kũmenya maingĩ megiĩ Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Tukinyĩrĩirie makinya othe we kameme kayo ka mũingĩ tũtigakũrekia othe we kameme kayo ka mũingĩ kameme kameme ka mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ngoma ya subukia. Ndathoma marũa maku nyia ngaigua kũrĩra. Mĩcigo nditũ nditũ kiugaga nĩũkwĩyũraga. Ndĩretire ndikĩhi timo na mũrũ. Tũratũmane ndiwanja kwĩre ndũkeyũrage. Tũratũmane ndiwanja kwĩre ndũkeyũrage. Mami nyiha ndũkeyũrage. Nyiha ndũkeyũrage. Junior nĩtũkwendana. Junior nĩtũkwendana nawe. Ona Jimmy Wayuni kaka wa Ngũi nĩtwamatũmĩte. Marũa nyandĩkĩire nĩ ndĩramanyitire. Ũkiuga kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Ũkauga mũthamaki ũterwo ũcio ti mũthamaki. Nginagwo ĩ mũtino ũyũ thatagia ndigĩrĩri. Nginagwo ĩ mũtino ũyũ thatagia ndigĩrĩri. Switi nyiha ndũkeyũrage. Nyiha ndũkeyũrage. Junior nĩtũkwendana. Junior nĩtũkwendana nawe. Nĩndendaga gũcokia marũa maya Junior, atĩ no nginya wĩite igũrũ rĩa wendo wakwa. Ũkauga ndikanatĩre mathiko maku ũi, na ngahanda ihũa rĩa rũci mbĩrĩra-inĩ yaku. Na ngahanda ihũa rĩa rũci mbĩrĩra-inĩ yaku. Mami nyiha ndũkeyũrage. Nyiha ndũkeyũrage. Junior nĩtũkwendana. Junior nĩtũkwendana nawe. Asante sana Muraya Junior, rwĩmbo rwĩtagwo Nyiha. Amwĩraga usijaribu usidhubutu. Yes. I'm ready now. Yeah, tutapendana sasa. Ndĩnyonie gĩkerenge-inĩ gĩaku rĩu. Ndagĩtarĩ he mũndũ ũrauga nĩaturagwo nĩ mũthirimo na thutha kwagĩa heho na cucuma maru magatura na makagamba. Aroria nĩ arthritis kana nĩ kwaga calcium. Aya, gũturwo nĩ maru, that is one, achuchuma. Number two, gũturwo nĩ mũthirimo na gũkũ Na gũkũ thutha, yeah. Getagwo gakere, getaga the calf muscle. True. Now, hingo ciothe ũgĩturwo nĩ maru rĩ, no nginya ũrĩturwo nĩ magũrũ. Tondũ rĩu hau nĩho twĩtaga the leg. Yes. What happens? Maru nĩmo makoragwo manyitĩrĩire nyama iria cikũrũkĩte thĩinĩ wa magũrũ, na no kũrĩ iria ĩtagwo mĩtari, ĩtagwo ligaments. Koguo rĩrĩa maru magĩa na thĩna rĩ, support system ya mahĩndĩ maya rĩ, I mean, nyama ici rĩ, nĩ yatuĩka weak, koguo nĩ ekũgĩa na gũturwo nĩ nyama icio. So that can be the cause. Number two, thĩinĩ wa gakere kau rĩ, nĩ gakoragwo na nyama nditũ mũno. Nyama ĩyo nĩ ĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo spasms, kana ũrĩa tugaga ibũng'a. No akũgĩe na kĩbũng'a kĩage kũrĩkia, gĩtũre kĩnyitĩte. No akorwo na kĩndũ gĩtagwo blood clots, koguo nĩ ekwenda kũrorerwo. Kũrorerwo. So to arthritis, there are many causes ta icio ndauga. Yes. Ũhoro wa calcium. Ũhoro wa calcium. Now, calcium nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũthondekera mahĩndĩ, na to calcium peke yake. Nĩ tuge calcium is among the minerals iria ithondekaga mahĩndĩ, na nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ in highest quantity. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na kũnyiha kwa calcium, mahĩndĩ maitũ nĩ kũhũtha mahũthaga, na mahĩndĩ mahũtha nĩ kũgucia magucagia heho. Koguo andũ aingĩ rĩu magakorwo makĩ experience gũkorwo makĩigua heho ta magũrũ-inĩ, kana kũrĩa kwaga calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ. But now nĩ tuonaga andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩnyua calcium ta supplement, maraheo nĩ arata, kambuni ciĩkuo irendia supplement icio. Ũnyui wa calcium hakwa nĩ nyambaga kũrega naguo angĩkorwo ndũthimĩirwo, tondũ rĩrĩa wagĩa a lot of calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ĩtuĩkaga a medical condition on top of other medical conditions. Koguo no nginya ũthiĩ thibitarĩ, wambe ũthimĩrwo thakame tuone your calcium levels, kana ũhũrwo mbica ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtuonia kĩndũ gĩtagwo bone density, mahĩndĩ maku nĩ mahũthũ, mahĩndĩ maku nĩ maritũ, nĩgetha ũkorwo ũkĩheo calcium. Na thĩinĩ wa ciana, hĩndĩ ĩrĩa ciaga calcium ya kũigana rĩ, igĩaga mathĩna ta marĩa twĩtaga ma mbogoro, marĩa twĩtaga ma rickets. Koguo nĩ ndĩrona o kũrĩa thibitarĩ-inĩ ciana ikĩrehwo nĩ gũturwo kwa marũngo nĩ ũndũ wa wagi wa calcium, na makagĩa iria ciĩtagwo mbogoro. Oho ũhoro wa calcium, for calcium ĩtuĩke absorbed 100% thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa rĩ, nĩ harĩ ndaraca ĩrĩa ikĩragĩra, tũmĩtaga the bridge to the bones, kĩndũ gĩtagwo vitamin D3. Vitamin D3 tũkoragwo tũkĩmĩona kuma kwĩ riũa, na twĩgũkũra ngothi citũ itihotaga kũ absorb, koguo nĩkĩo tũheagwo supplement cia vitamin D, nĩgetha iteithĩrĩrie calcium kũingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ. So no ũkorwo wĩna calcium ya kũigana, no ndaraca ĩrĩa tũreta ya vitamin D rĩ, ũkorwo ĩtarĩ ya kũigana, koguo nĩ ũgũkorwo calcium ndĩraingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ, kana vitamin D nĩ njiganu no ndũrĩ na calcium. Maũndũ mau mothe ũrĩrũngwo nĩ ndagĩtarĩ waku wa mahĩndĩ, nĩgetha akorwo agĩgũthondeka in the right way. Oho ũhoro wa calcium, hĩndĩ ĩrĩa twaga calcium thĩinĩ wa magũrũ maitũ kũrĩa mĩthirimo-inĩ rĩ, nĩ tũkoragwo tũgĩturwo nĩ magũrũ kũrĩa mĩthirimo-inĩ na kũigua heho. Good. Thank you. Hena mũndũ ũraiga nĩ akoretwo na thĩna wa makinya. Makinya. Acoka agakorwo ciero ciake ciĩna ruo, na ciara ciake rĩmwe nĩ iregaga gũ straighten. Go straighten. Yes. He kĩũria kĩngĩ? Ũguo nĩguo ambĩte Ũguo nĩguo kũũrio. Augĩte. Ngũcokia kĩũria kĩu systematically. Twanjie na rũgongo. Gũturwo nĩ ciero. Ciero nĩ iria twĩtaga the thigh. Gũturwo gwa ciero no gũkorwo kumanĩtie na thĩna wa ũrĩa tugaga wa honge, kana ũrĩa wĩtagwo wa the thigh bone, kana wa hip arthritis. Ingĩkorwo ina thĩna no, hip arthritis no ikorwo ĩgĩturithia ciero. Number two, nĩ harĩ condition ĩtagwo compartment syndrome. Ciero iria nĩ ikoragwo na space, space ĩyo ĩkaingĩra rĩera kana ĩkaingĩra kĩndũ twĩtaga lactic acid, nĩ ĩgũturwo nĩ ciero. Na hingo ciothe njugaga hĩndĩ ĩrĩa ciero ciaku ciatura rĩ, it is not painkillers that will work. No nginya mũndũ wa physiotherapy arĩtuĩka wa kũ-intervene, eke ĩrĩa twĩtaga deep tissue manipulation, nĩgetha ciero icio irekanie thakame ciere wega, nĩgetha ruo rũkorwo rũgĩthira. Oho nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ araturwo kũrĩa kĩanda. Ta njokera hau kĩanda ũrĩa auga. Araria ũhoro wa makinya. Makinya. Makinya gũkorwo magĩtura rĩ, auga nĩ thĩna tũtiramenya kana nĩ gũtura kana nĩ kũhĩahĩa. Thĩna wa magũrũ kũrĩa kĩanda rĩ, kaingĩ nĩ gũturwo na ĩrĩa tugaga burning sensation. Gũturwo, maũndũ nĩ maingĩ mangĩkorwo makĩrehe gũturwo, tondũ no makorwo mena me maimbu, no akorwo na arthritis ya kũrĩa thĩ, kana kĩndũ twĩtaga plantar fasciitis, inflammation ya karwambu karĩa gakoragwo kanyitithanĩtie joint cia kũrĩa twĩtaga the foot. Koguo maũndũ mau mothe no makorwo magĩturithia thĩ na kũrĩa kĩanda, na mũno mũno nĩ damage to the nerves, ĩrĩa twĩtaga neuropathy. Ĩĩ. Ekũrĩtie ũhoro wa ciara. Ciara nacio Kũrĩa nĩ irarega gũkũnjũka. Gũkũnjũka ĩtagwo stiffness. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa thĩna wa nerves, nerves nĩcio ikoragwo igĩ coordinate ciara citũ kũrĩa thĩ. So ũngĩkorwo wĩna thĩna ta wa ũguo twauga wa nerve gũthũka rĩ, nĩ ĩkũgĩa na stiffness, kana other medical condition ta ĩrĩa twĩtaga burning sensation, nĩ ĩkũrehe thĩna wa ciara gũkorwo ikĩng'ang'athara. Ĩĩ. Reke tuoe ciũria nini haha. Hena mũndũ ũraiga, ndagĩtarĩ, mbica yonanirie gap maru-inĩ maru-inĩ na ciande-inĩ mĩena ĩrĩ ya right side, na ndagĩtarĩ akiuga nĩ amũhe ndawa ĩtagwo ũguo. Miuge. Joint, ndiũ kana nĩ joint Joint SOS. Now Joint something. Ndĩrona tarĩkĩte joint of SOS, nĩkĩo ndarigwo nĩ kũmĩthoma. Mbica ĩngĩhũrwo ndĩonanagia gap, rĩtwa gap. There is no where radiologist akaripoti auge gap. Ko no atũthomere wega rĩ, no tũhote ku understand wega nĩkĩ kĩonekire thĩinĩ wa mbica ĩyo. No kũrĩ the word gap, aca. Ĩĩ, maybe akĩmũ explain in the layman language akauga hena gap, but no ũrĩa tũkiugaga wear and tear. Ĩĩ. Haya, kũigua ũgĩthecathecwo tarĩ na cindano moko kana kũganda, nĩ mahĩndĩ marwaru? Aca. Gũthecathecwo na kũganda ĩkoragwo ĩ ndariri kana sign and symptom ya kuonania kwĩna kĩndũ kĩretwo nerve damage. For instance, kũganda kwa moko, nerve iria ikoragwo ithiĩte gũ supply moko ikoragwo ciumĩte ngingo-inĩ ĩrĩa twĩtaga the cervical region. Nerve icio igaikũrũka na kĩanda nĩgetha ciũke moko-inĩ. Harĩa cingĩrĩire thĩinĩ wa moko marĩa twĩtaga the hand and the fingers rĩ, nĩ harĩ gatanelo gakoragwo gatagatĩ. Koguo makagĩa na compression ya nerves icio hau gatagatĩ, condition twĩtaga carpal tunnel syndrome. Koguo rĩu nĩ ekũigua kũganda na gũthecathecwo thĩinĩ wa moko. Ti thĩna wa arthritis, nĩ thĩna wa nerves. Nerves. Ndikana tũkũrĩkia na gĩkĩ tondũ ndona mathaa nĩ mathire mũno. Ena mũndũ ũraiga, ndagĩtarĩ, niĩ ndĩna mĩaka ta 6 nduragwo nĩ joint ciothe. Nduragwo nĩ joint ciothe. Ngacoka ngaturwo nĩ ndira. Nĩ ndira. Ndahũrwo mbica ngĩrwo ngacenjio maru, njĩkĩrwo ma cuma. Ma cuma. Ĩĩ, nĩ wega ngacenjio kana nĩ nakũ? Good. Kũhũrwo kwa mbica gũkonania gũcenjio kwa maru rĩ, wear and tear ĩrĩa njĩtaga osteoarthritis, na nĩ ĩrĩa ĩtagwo severe arthritis ya maru. Ndikuga agathĩnjwo kana ndagathĩnjwo, because for me njugaga surgery is always the last option. There are other methods tũngĩhũthĩra cia gũ salvage joint iria apart from going to surgery. So mbica nĩyo ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, is it severe, nĩ araremwo nĩ gũthiĩ, hau nĩho tũrĩra mũndũ thiĩ wĩkwo surgery. But now nĩ auga nĩ ena generalized joint pain. O ũrĩa ndaugire, no ũkorwo na arthritis ici ciĩ ciothe. Hau nĩ ũrona rĩtwa nĩ mũndũrũme. Ĩĩ, No nĩ akorwo ĩrĩ mũndũrũme. Nĩ mũndũrũme. No akorwo ena gout arthritis, no akorwo ena osteoarthritis ĩno ĩrĩte maru, na no akorwo ena rheumatoid. It is possible ũkorwo wĩna arthritis ici ciothe irarehe generalized joint pains. Ĩĩ. Na mathaa maitũ nĩ mathira, no rĩu nĩ ngwendete gũkĩũria atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka atĩa? As in, wĩthemane na mathĩna maya. Gwĩthemana na mathĩna mothe ma marũngo. Tondũ tugaga o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, ndũkaga kaũndũ ka irũngo. Ntigaga gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ kau kaneneha. Na the first ndariri yũkaga nĩ ya ruo, koguo gũthiĩ gwĩka kuona ndagĩtarĩ. Number two, exercise thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ cia bata, tondũ mũrimũ ũyũ wa heho kana ũyũ twĩtaga wa marũngo rĩ, ũnyitaga system ĩrĩa twĩtaga muscle skeletal system. Mahĩndĩ, marũngo na nyama cia mwĩrĩ. Alright? So ũngĩkithia mwĩrĩ waku exercise, nĩ createaga kĩndũ gĩtagwo good blood circulation. Thakame yacera wega rĩ, nĩ ĩtwaraga oxygen na ĩgatwara nutrients thĩinĩ wa marũngo, magakorwo mena hinya. The same exercise nĩ igũkorwo igĩ strengthen your muscles. Na tugaga nyama ciaku ciothe cia mwĩrĩ ikoragwo inyitĩrĩire thĩinĩ wa mahĩndĩ maku. Koguo gwĩka exercise, kwaga gũkua mĩrigo mĩritũ, gũkorwo wĩna weight njega, ndũgakĩrie kiro ciaku, kũnyua maĩ maingĩ, maũndũ mau mothe nĩ mekũmenyerera mahĩndĩ maitũ. Thank you. Good. Tuhe namba. Ndĩmere ngoragwo gũkũ Nairobi na rũciũ ngatinda kũrĩa Thĩka. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Ndĩmacokere rĩngĩ, 7 2 1 9 0 2 6 1 3. Man Simon, next time ngoka kumera kunyua kwa painkiller kurehaga mathina ma nda niki. Nĩ ngoka kumera. Thank you. Kĩũria kĩorio. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante sana. Asante pia. Na ũgĩe na ũtukũ mwega na kiumia Asante. kĩega. Asante.